our reverend and pastors na church. Praise God. God is good and all the time. Aritwa njĩtagwo Tabitha Kariuki na ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Igũrũ tũtirathiĩ na arĩa marathiĩ, no niĩ ndĩrathiĩ nĩ tondũ nĩ niĩ ndĩũĩ na nĩ niĩ ndĩramenya kũrĩa njĩtĩtwo. Mwathani agocwo. Na kĩrĩa gĩothe ũreka wĩ thĩ ĩno, mũthenya wa mĩthenya no gĩkarũgama. Mwathani agocwo. Kĩoguo kĩrĩa gĩothe ũrahanda gĩ kĩega kana gĩ kĩũru no ũkagetha. Mwathani agocwo. Niĩ ngũina rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo Rũirigo nĩ tondũ nĩ tũrabatara rũirigo rĩrĩa tũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ. Mwathani agocwo. Ona ciana citũ tarĩu nĩ cirahingũra cukuru, tũtingĩhota gũciroraga kana gũcibuataga nĩgetha tũcimenyerere. Kĩoguo nĩ tũrabatara rũirigo ona igũrũ rĩa ciana citũ. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrabatara rũirigo tondũ bishofu no arute wĩra wake, no nĩ kĩrabatara rũirigo. Ithuĩ twĩ ta kanitha tũmũteithagĩria. Mwathani agocwo. Rũirigo nĩ mĩhaka. Ona ithuĩ acirika nĩ twĩrorage ũhoro witũ na ũrĩa Ngai ũrĩa twĩtainwo naguo, nĩ tondũ nĩ tũrabatara kũrĩmĩra ũhonokio ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ. Ngai amũrathime. Niomba wale ambao wako pale juu media timu yetu tengeneze DJ wetu hapa na Mungu wetu atatubariki tafadhali. Without wasting time ndio tuendelee na ibada yetu kwa heshima kubwa. Niomba tu wale wako juu tafadhali kindly wakija hii mashine ya DJ helper tafadhali. Nashindwa nitakulipa nini Bwana Yesu? Nitampa nini Bwana wangu Yesu kwa mema yote amenitendea? Nitamlipa nini Bwana wangu Yesu kwa mema yote amenitendea? Ameniokoa, amenikomboa, ameniahidi ahadi zako kwa milele. Ameniokoa, amenikomboa
yote kwa upendo wako, hakuna mwingine wala hakutakuwepo kama wewe. Malaika mbingu wanakuabudu, nasi duniani Bwana Yesu tunakuinua. natangaza wajue Ameniokoa, amenikomboa, ameniahidi Bwana Yesu wa milele. Ameniokoa, amenikomboa, ameniahidi wa milele. Haleluya! Kweli hatujawaiona mwenye haki ameachwa. Tunaungana na Daudi kutangaza haya maneno ya kwamba hatujawaiona mwenye haki ameachwa. Haleluya! Daudi kasema, nilikuwa kijana sasa ni mzee. Daudi kasema, nilikuwa kijana sasa ni mzee. Sijawaiona mwenye haki ameachwa mimi, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. huyu Yesu Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake wanadamu. huyu Bwana Yesu Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, si kama wanadamu. tena Akiongea Yesu ameongea, tena akiahidi akikuahidia kitu Baba ameahidi na ujasiri. ina uhakika Atatenda kwa wakati wake yoyo. Ninamuita Bwana wa amani, inamuite ninamuita mfalme wa amani. jina lake. Ndiyo maana mimi ninaimba kwa sababu ya amani yake. Ni uwezo gani unaomshinda Yesu? Uwezo gani Mfalme wa amani uinuliwe. Ninatangaza wote Wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana wangu. na kuita Mwema, wewe ni mwema Bwana wangu. Nĩ ihoya rĩakwa ndĩ mbere ya Ngai. Hinya mwerũ Ngai, nyama ciakwa ikanoha ngũtungatĩre o ũrĩa ũngĩenda. Matũthekagia matwendete no matanatũnina, Jehova tũirigĩre ũtũhithe. Ngai
Mwana moyo amurathime. Turabatara ruirigo thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Shika DJ, shika kidogo. Ndira kugeithia andũ aya gatuthu. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ndira kurugama haha. Arĩa matanjunjĩtagwo Ibua Ndong'o kana mũrigiti na Ngai nĩ ahiro rwĩmbo rũngĩ rwerũ. Rũrĩa turauga atĩrĩrĩ atĩ Ngai ũyũ tũmaga wetha waumagara ndũgacoke moko matheri. Ithuĩ tuge Jesũ mwĩtĩkĩtie. Rekei tũine rwĩmbo rũu. Ũngĩrwenda harĩa YouTube rĩtagwo Ibua Ndong'o, TikTok na kila handũ. Ona mwĩkai challenge ciana cia Ngai. To support aini ya maraina gũkũ. Tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ aini yanyu. Ithuĩ tiguo. Asante sana DJ. Uraka roho yogo. Aroka roho yogo. Ngai ũcio ndakanatere gũtorokageria mũnyaka wa Jerusalemu. Yani onamera biblia masiaro ruhini cia ng'ombe kwa etusao igathire nyaga igũkwĩoka mũriro kĩara mahũa werũ-inĩ kayũngũ mathiĩ na ũndũke nayo mũkumbatithia moko kĩrathimo gĩtuĩkĩte thaburi ya kanua gakwa ndũkanatĩre kũndokagĩria mũnyaka maũka thuikarunjũka mũramo waku ũingataga thĩna rĩtwa rĩaku nĩ nyũmba ya hinya njake mũthiritũ nĩ watheru megitagia kayũngũ mathiĩ na ũndũke thayũ mũkumbatithia moko kĩrathimo gĩtuĩkĩte thaburi ya kanua gakwa ndũkanatĩre kũndokagĩria mũnyaka. Rĩrĩ ihoya ritũ rakana tũtĩrĩre gũtũhengere mũnyaka wa Jerusalemu. Ũjara ũraga rũcinĩ tene na nĩa maũndũ ka moko matheri ikwĩrutanĩria nĩyo tũmaga moko makwa magwatie kĩrathimo kayũngũ mathiĩ na ũndũke nayo mũkumbatithia moko kĩrathimo gĩtuĩkĩte thaburi ya kanua gakwa ndũkanatĩre kũndokagĩria mũnyaka kayũngũ mathiĩ na ũndũke nayo mũkumbatithia moko kĩrathimo gĩtuĩkĩte thaburi ya kanua gakwa ndũkanatĩre kũndokagĩria mũnyaka. Asante. Asante, asante, asante. Amen. Tuwapigia makofi mazuri. Ibudoke hele haha. Niko tumete botop Shalini haha kuja Shalini. Oka. Togu yetu ya mothori na bathi. Nde wote tekeria tu askofu na gitio kinene. Na tigio tu maundu tungi twiri tondu mo family ya coka. Na nikwenda atwaririe na agitwire kuria arari kurahanaga atia kuja Shalini. Nataka kalo tumuimbie happy birthday. Thank you muno botop. Muiretu agwikarite hau. Asante sana. Karibu sana. Tasalimia hawa watu. Praise God, church. Praise God again. My name is Shadin Wanjiro, and I'm happy to be in your presence. And I'm blessed by God, and I would like to share a verse from the book of Psalms 46, verse 1. And it says, God is our refuge and strength, always ready to help in times of trouble. So the verse teaches us that God is our safe place, our protection, and our strength.
Verse 2a says, so fear not, so we shall not fear. God bless you all. And I would like to appreciate our bishop for him being our compassionate hero and him helping lots of people. God bless you all. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Charlie. Happy birthday to you. May you have many more. May you have many more. Happy birthday, dear Charlie. Happy birthday to you. Asante sana. Tuwapigie makofi mazuri. Kabla niite Mofa, ningetaka Compassionate Women na Tabitha wote wasimame.